ndambire maka 12 ni nditorori donaga andu magoka ndiamenyaga ni maroho kana spirit spouses magoka magakoma nani ndina miaka 12 iria ndingira adolescence ndakona feelings icio cia sexual feelings ru ma spirit moka magakoma nani makoya form cia kazini yakwa makoya form cia andu aitu kana andu tu magoka magakoma nani koguo makoma nani ri ndokira ngenda gukona mundu murume ru I had to masturbate wakinya the inyanya ri roho yakwa igiukira for the first time roho yakwa ukira for the first giukira ringi ngiona ukungu ucio ni waingira na ni wa viringa hau hakwe na gitanda na ni wa take form ya mwanaume take form ya mwanaume nigetha ukome nani nigicoka thini wa mwiri wakwa na ngiingira thini to urehumba nguo ngiingira thini na ngikoma ndokira kiroko na jihisi niko na hizo feelings ngaika masturbation ama natafuta mwanaume ama inalala na mimi ucio mutumia akijira tiriri you need to stop doing what you are doing you are disturbing the demons and principalities in this area ni gwajirire kumbe mari eri mutumia ucio na mundu ungi ndimwitaga warlock mari eri ucio ria ndarega kuti amurisha mutumia uyu ucio mundu ri akiambia gwita demons akiambia kudu incantations agita ma demons reke ngikwire barothi ni ndonire hundreds of demons ciukite from 12 years of age ri ndoka kuonoka ndina miaka 30 so 18 years growth under the spirit of masturbation na pornography. Farodhi TV, wega umagana mushie. Hihi ni uwi tauni ya Matu ni imwe ya tauni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya. Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ ũigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road. Ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market. No ndagĩka 1 tu kuma guthie mukawa munene wa Thatha Hill Resorts. Buroti cia 50 by 100 iri kundu kwina mai na thitima, macukuru no gitiri ni mugacirithie. Turakwenderia ciringi 400 urihe cash kwa ihinda ria mieri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties Limited. We hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia nyumba tuthimiti na tiles tu geria Terrazzo umuthi ni juu ni ureyuria ici cirahuthika ko ndukamake tui haha ni undu waku no huthire Terrazzo kugemia countertop cia riko stairs floor cia bafu ona kana kwandika ritwa na logo ya biashara guku kwa Express Terrazzo Center tuina material ciothe cia guthondeka Terrazzo. Material ici ni ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Tuna polish, HCl acid, black and white strips, bawiria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi turakurehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici tucokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. So, murari wa Farodhi wa thayo, karibu sana haria hothe ungikorwo uranyamukira uri wi Kenya na nja wa bururi. Ngacokia ngatho nyingi muno makiria ni kunyitanira na ithuĩ haha tukurehagira uhoro wa Ngai. Ugakura spiritually, ukamenya maundu andu managerera na makahota kumira maria hotani. Ukamenya ndumiriri ya Ngai, ukamenya andu managerera maundu mena ruo na mangi kumakania, but all in all Ngai akahota kuma deliver na magoka kuruta wira haha. Na koguo this is a platform hari ogiagira na knowledge na ni kumenya atio no platform no tuhuthagira still hakinya ni horo wigie guteithia. Koguo na njira nguhi platform ino ni ya ministry theri kiugo kia Ngai
testimonies na horo wiki guteithia na njui ni uramenya horo ria twina gwa kuria mai mahiu uria turambiririe wa Reverend Mwaura gatagati ka mundu maingi maria tuko tugikiririria hihi kiumia giki na kiumia kiria giukite turakio tukumwakira iyo ni njira imwe ya our corporate social responsibility na ni uyuguo na kiu nikio gitutuirie guku gwa Barothi wa Thayo TV na ucio ni gwete kiwito so maybe before go menyithetie mugenyo rede nake muthenya wa umuthi no kuhiwa na muona kana wa nagerera rimwe ria mafuku make etagwo Caroline Wambugu na uhoro ni naguo ni uhoro murithu by the way ndiona semani na maundu maingi muno na thikiriria testimony cia andu ingi but na story yake ni story igiuga na nijui ni kumotivate andu ingi na metekerio na okumira kuyaria nito kwedo makira na maundu na magacoka hihi magacoka kuyumeria rita onoga ko kuomete kioho-ine kia maundu maritu muno makiria marabatara kugererwo kiroho no we monage tare maundu in fact no ko wicirige ndungi mathiino wa maundu macio pati ya maundu matuko tugicira hana Caroline Wambugu kahinda gatari kuraya no egange kuririkania tabarire eno rugamereirwo ni Express Terrazzo Center iyo ni kambuni yo wira wayo no wa gwikira Terrazzo mundu wothe wakaga apartment cia gukomborithia mundu wothe wakaga matuka mundu wothe wakaga mashukuru kanitha thibitari kiganda koguo the gwikagirwo Terrazzo mundu wothe wakaga mucio wakwa gwikara wa flat roof bungalow maisonette most likely ni afatara kindu gigwitwo Terrazzo thini wa floor ciake ta corridor faranda stairs kuria flat roof iguru koguo the ni afataraga gwikira Terrazzo na turaranire na turarikanira ati ti andu othe ti andu othe gwikira Terrazzo kuna ati kwina andu specific aria mohegereire thini wa undu wa gwikira Terrazzo na niyo Express Terrazzo Center ugi wao ni utumite mone mawira maingi guku Kenya icigo nyingi cia bururi uyu na gutire handu matangwikirira Terrazzo aya Express Terrazzo Center mena material koguo marago provide na material na wacoka magwikira installation handu hothe thini wa bururi witu wa Kenya mena rori ya gutigirira indo ici ciothe cia kinyo uria kwagiriire na on time na no egage kuhe namba ciao cia thimu waranarie nao matuma mafundi mao moke mathime site yaku makuhe quotation muiguithanirie mambia gukurutira wira namba ciao cia thimu ni 0798 33300 0798 kana 0798 me haria area ya Kamakis wahetoka haria mbere uhetoke RFH Hospital kune Eastern Bypass ni ukona signboard ciao cia hau mbere wahetoka RFH Hospital araniria nao girekereria gutume haria mwana wa Matu kumathika guthie Matu hau mbere we Matu town actually less than 20 minutes o hau mbere ugo heka mugunda ke highway ne ga kambuni ya Villamax Properties Limited in fact ni guthira kana thira atigatie broti nini muno na broti cio cikomeire highway koguo kindu gikomeire highway na niwe how private is in fact wega nguritire na goro tondu ni ngiri magana mana with a deposit of 50,000 icio ingi uri heko ihinda ria mieri ina uyu ni umwe wa mugundu ria ndanendia wa raithi muno makiria hutetia highway tondu kambuni ino kioneki keo ni kinene muno makiria gukira hihi na gwithondeka faida nene kiambiriria na nikio rakwenderia ngiri magana mana mugundu ukomeire highway wa 50 by 100 uria ni inclusive of title deed ni gwenda waraniria na ukwatukira namba eno 0798 008 008 0798 008 kana warie na Madam Mary namba yake ni 0705 327 268 0705 327 268 na Mary nigetha wigwatire Nisi Gardens Matu kuma kambuni ya Villamax Properties Limited sawa wigire kanyamu ke highway kena raithi riu karibuna no nyende subscribe nigetha maundu maria turaria haha matigakuhetukage tondu ni maingi mwetu na Karo line wa Mbugu na uhoro wake ni interesting muno tondu ni umwe wari amana korwo makwamite miaka karondo thiini wa kioho kia masturbation gatagati ka maundu maingi maria tito uko tugicira haha kuri andu merwagira pornography magiciria ni kawaida maundu mangita macio ti kawaida ti wendi wa Ngai mundu ndombetwo eroragira indo ta icio kana ekore thiini wa maundu ta macio na nikio tukire ha muthenya wa umuthi nigetha akorwo akiiturwa hihi maundu macio ni makorwo na influence ya maroho matiganite kana powers itiganite
nikio tu ya kugo niko thikiri testimony no yake kungihotekeka wambe urugamie maundu mari ugwikaga umirorere wega kahora yahota guteithia kana teithie mwana waku tondu we no agwikora ho mwana waku ekoreho kumuruta thiini wa maundu macio akwamite kuo ndaguthambia ngurwe umirire gacoke ndoro-ini tondu anja ya undu ucio wiho no tawika no tu. Karibu sana Karo. Asante sana. Thank you muno Barothi. Yes. Nikuhe this chance uka kwaria horo wakwa ezi kuheana testimony yakwa na rugano rwakwa. Na ndenda gukwira thank you mwirorori wi haria. Ndenda uikare ho igwe testimony yakwa umenye kwi bara ya kiroho na uria Ngai ohoraga andu. Ni kwa marito ria muigwa njitagwo Caroline Wangari wa Mbugu na ciari akwa mumite mwenya wa Nyeri no ni ndererio ha Githurai na Roysambu. Na twarerirwo na single mother. My mother was a single mother. Ni aturerire me and my brother. Na twari na thina muingi muno no Ngai tu nekire urekire ni atuteithirie. So 2005 niguo mami yakuire. Ria mami yakuire ri niguo tonire thina muno tondu we were only two, my elder brother na nie. So brother yakwa mukuru ni ngirire street-ini na kingirira na kuu no rita Ngai no kira kimudeliver ru na ningingirira kuria na ningingirira tu maisha ru makwi ezin maisha ni ru maundu mothe ni na kuma uni ndiamenya kwi bara cia kiroho kana kuria nyumite tweragwo ati tumeraniwa ati gwitu tunalaana nigo tweragwo na ni maukirora maundu maria mekika gwitu kweli ukona nyumba ino ari na thina muingi muno. Koguo ni ndamenyete kuria nyumite no ndiamenyaga ati ni maroho maratuhura ukona kwina thina muingi muno no kona cina matirathoma angini ciongo makaruga ciongo angita my brother makoro ni ta madmen me street ni makirogota matakataka ukona iri twathaka matirahika ukona utikinya guthoma no mathina na andu makage na rumena ndiamenyaga ati ni maroho no ni after my mom passed away ndenda kuyana story yakwa ni nene kihane 10 years later 2015 ndahonokire ni mathina maria ndakoretwo namo tondu ni ndendaga nginya kwiyuraga tondu mathina kwa ina madona ndaina mathina maingi muno ndina wira ndina ki ngakinya nginya mwisho 2015 niguo ndahonokire nyumba ndi wika haria nyumba ngihonoka. I just ni mathina maria ndonete ru ngiona ru ndeyuraga brother yakwa ngumutiga nao ru ngiona reke ni honoke. Sorry eri only to my elder brother nani ru ngigwa reke honoke ni mathina maria ndonete ngiona Ngai ni akundeithia o Jesu ni akundeithia no ndiamenyaga ati Ngai arekete mathina moke nigetha ndimucokere no ngicokera Ngai ria ndacokerire Ngai ri 2015 ri niguo ndahonokire na ndahonoka kuma hau reke ngikwire ngoma ndakenire tondu ndi hau ri he bara muno ndahuranaga nao ni masturbation na pornography yambirinde na miaka 12 years yes na hindio ndarekaire tukanini na gwiciria that time ri ni roho yokire na huna ngwenda ututwarere ukahora twire masturbation na horo wigi pornography yes. Of course they are related yes kuri mwe kosa geri wambiriria atia kahoro utariri. Thank you. Ndabirinde maka 12 ni nditorori ndonaga andu magoka ndiamenyaga ni maroho kana spirit spouses magoka magakoma nani ndina miaka 12 hiria ndengira adolescence ndakona feelings icio cia sexual feelings ru ma spirit moka makoma nani makoya form cia kazini yakwa makoya form cia andu aitu kana andu tu magoka magakoma nani no ndiamenyaga ni maundu makiroho kogo kuma hauri makoma nani ri ndokira ri ngiigua ni ndenda mundu rume kogo ngakorwo na masturbation I am 12 years of age akanikana kanini na what time that I'm talking about something like 1996 ndare kairitu kanini muno ndiamenyete maundu maya kogo makoma nani ri ndokira ngenda gukorwo na mundu murume I had to masturbate. So nikaanza pale masturbation. Ugedra from 12 years of age re doka kuonoka dina miaka 30. So 18 years growth under the spirit of masturbation na pornography. Kogo de kini kyari kyoho how they ndare kyoho ru hedo dahonoka ri ni daririre Ngai muno gira Ngai atiriri ino roho gutigana atia na this
masturbation. How am I going to be delivered from this masturbation? Ni ndaririre Ngai muno na rimwe ndi kanitha-ini ri ndari asha kanitha-ini and I used ni ndari asha ndautaga wira wa Ngai kanitha-ini ndiorire kanitha-ini no under this spirit ndi hare kanitha-ini ri he munji okire akiana unabii akiuga atiriri mwiritu ugutumikira Ngai na Ngai ni agucenjia riu ngiuria Ngai atiriri ino roho ukumiruta atia. So you mean wakoragwo kanitha-ini no yes no pornography? Yes na ukoco na aiko na nda roho yo ndukore kanitha-ini haria nio mwihoko waku because hau niho Ngai okire akinjohora ndi haria kanitha-ini ngiona bi ni that pastor na from there na ke Ngai no ona ndianinire wiki barothi wiki imwe yathira ri haria ri ona ndianinite wiki ngomete toro utuku umwe wakinya thaa 8 ri roho yakwa igiukira for the first time roho yakwa ukira for the first time ri amuro ri unyita gikuga katikiego roho wakwa just understand thank you roho yakwa igiukira for the first time my spirit man igiukira for the first time yokira for the first time ri ngiona ngiambia kuona the spiritual realm ndade bia kuona the spiritual realm haria ngomete riu roho yakwa ni okira ri ngiona haria thi wa murango ri haria ndakomete ri murango wari opposite ngiona hena black mist ukungu mweusi ukigera thi wa murango barothi ugiuka haria ngomete ukiambia guthiruruka hau wambia guthiruruka hau ri ni ngiukira ngiuma thiini wa mwiri wakwa tore ngiruta nguo ngiuma thiini wa mwiri wakwa ngirugama ngitiga mwiri hau ngirugama ndarugama ri ngithie hau he black mist yo ngimira atiriri na kuamurisha katika jina la Yesu Kristo utoke hapa na usirudi. Ukanisikia ukatoka ukaenda ukapotea. Nigicoka thiini wa mwiri wakwa na ngiingira thiini to urehumba nguo ngiingira thiini na ngikoma ndakoma ri ngiukira ringi ngiona ukungu ucio ni waingira na ni wa viringa hau hakuhi na gitanda na ni wa take form ya mwanaume ukitake form ya mwanaume nigetha ukome nani ndona uguo ri Ngai akinjukiria ngikoma ringi another time ndakoma ringi another time ri ukungu ucio kumbe no uringia ndani tena ukiingira ringi thiini ugiuka haria ngomete ukinjigira moko haha ukenjia kunyonia kiria dreams shadow ukona ngona atumia marakoma na atumia athuri marakoma na athuri ngiona sexual dreams no thikiriria ria ndionire uguo niguo ndokira niguo roho mutheru anjirire atiriri roho yo niyo ikuohete kuko yoka yahe those dreams ri ndokira kiroko na jihisi niko na hizo feelings gaika masturbation ama natafuta mwanaume ama inalala na mimi uno athia either igakoma nawe ika masturbation no gathikwa na mudrume I've had a boyfriend ri tugakorwo nake no thikiria riu koguo tinyi ndarega ni roho eno kiho kiu ndina kio ri behind that hena roho ira niskuma koguo ria ndamenyire uguo hau niho ndoheri acha niongee Kiswahili hapo ndio nikafunguka wakati nilitambua kwamba hiyo roho ndio iko inafanya niingie katika hii tabia ya punyeto na pornografia. Hapo ndio nikokokea, hapo ndio Mungu alinitia huru. Maandiko inasema Yohana mlango wa 8 mstari wa 32 utajua ukweli na ukweli utakuweka huru. Wakati nilifahamu ni hii roho, hapo ndio Mungu aliniokoa. Hiyo kifungo ilikuwa imewekwa ndani ya akili ikavunjika. So from there a bondage nimekuwa under 18 years ilivunjika in a second. God delivered me in a second. And from then until now, 10 years later, I'm free of the spirit of masturbation and also pornography. Yes, ni kusema nini? Mungu ana nguvu. Hakuna kifungo ambaye Mungu hawezi kufungua mtu. Whether ni uraibu wa pombe, whether ni uraibu wa dawa ya kulevya, ama uraibu wa behavioral addictions kama sex na gambling. Nasema nini? Katika hizo vifungo, behind that bondage, ameo kifungo, kuna roho. Mara mingi kuna roho. Ndio mtu anashindwa kuacha kwa sababu nyuma yake kuna roho. Na hii roho lazima tudini na hii roho before yu mtu akombolewe. Hapo ndio Mungu alinikomboa.
Ru ndoma hau we ngoma kimenya kairitu gaka ni ngukanina gaka ni kohoro ni ngukanina ru ngoma agikatiriri no ndinda tombe tukinya hale haku horo tutigirwa miaka 18 na it is true I want us to take through riri umuthi he mundu ragerera masturbation na pornography what are some of the challenges wangeragira apart from he gwikora maundu-ini macio ma kurituhira no wakota kugia na ngwataniro na Ngai no wakoragwo na arata how was your journey? My journey ri barothire kiangikwira atiriri when you under bondage ya masturbation na pornography ri kindu kiria ikaga ni riri ukaremwo ni gutiga ugakorwo na the spirit of fear ugakorwo ni mundu wina fear hindi ciothe wina fear na hindi nduri free wathikiriria because lazima uende ukafanya masturbation nduri free wiki hoini and the other thing ri on association yaku na nduri ti njega nothike because you have those feelings of guilt no rigo we guilt nothikiriria and then ukaigwa atiriri yani ukona maisha maku he kindu wagite na there's something no ndramenya niki and then the other thing ri he kindu to justify to kuga atiriri ati andothe ni mekaga uguo kana tukoda ino ni normal ukauga atiriri aiko ndathi gukoma na mundu murume ino this something is good nothikiriria but it is not no ndurakoma na maroho no kaigura murango maroho totareheria Ngai gukira mundu wetha no ni maroho urakoma na maroho no kaigura murango maroho kana nio mahingurite murango nigetha makuige kihoini to ni marona njata yaku ni marona hatima yaku na destiny yaku ru marenda gukunina koguo ria that thing re ikoragwo ugu and then other thing re reke njuge utani re gikorona that time had low self esteem na low self worth. And then inaga kupushi ukakoma na arume agiona agitu mahiana oguo no athikiriria because ni kitu inakusukuma sio wewe ni msukumo inakusukuma in other words ina control maisha yako koguo wewe tiwe riu tiwe na mundu ngiwethiini waku wewe mundu wethiini waku ni ara go control na hindi oi uhusiano waku na Ngai ndungikorwo mwega ni undu ariri ni undu you are under bondage you are blind no thikiria wikioho-ini ino roho ri ndingituma ukona good relationship na Ngai ona kugoya ndungihota kugoya wega biu wikioho-ini bado koguo uria Ngai ani deliver ni riri there are 3 stages of deliverance wina roho ino stage ya kwanza ni riri casting out of the spirit yo spirit yehere ugo nigo Ngai yekire akinyonia ni no spirit na nigo Ngai ahotire kuhingura na kio kiu ya first the spirit need to be cast out ira maanisha ata we how una do no hoti he makanitha ama he kanitha iyo kanitha uthiaga no wathie na mutungata waku wathie na pastor waku no makuhotire kinya gukuhoera na spirit no iume na ithie and then the thing ya kere ni riri he kindu gitagwo deliverance by transformation iyo ni deliverance ya riri to transform ri ni ku renew mind yaku na ritwa ria Ngai na kiugo kia Ngai koguo ni ngikara kanitha-ini ngibundithio kiugo kia Ngai riu ndabundithio kiugo kia Ngai twiragwo kiugo kia Ngai ri ni ta mai ni githambagia kiugo kia Ngai ni ta mai ni githambagia tukero nginya Roho Mutakatifu ri ni athamba he renews koguo ugaikara handu you are told the word of God you are told the word of God koguo ni ndaikarire kiugo-ini muno na nginya ndi nyumba ni ndathomaga kiugo muno so you find myself instead of now masturbating ni kiugo ru ndathoma koguo ndathoma kiugo ri ngeihuria mundu wakwa wa thiini akaihura mundu wakwa wa thiini na kiugo kina hinya na kiugo ni light remember ndo roho irenda darkness ko ngeihuria na light the word of God is light kiugo Ngai ni light ngeihuria na light na ngahoya muno ndahoyaga muno nginya kuhinga ni ndahingaga muno wahinga when you do fasting ray uyu mtu wa nje unatuma tamaa ishe ko ni kuhinga ni guteithagia muno na mahoya ni guteithagia muno tondu ariri when your body you weaken your flesh and you build your spirit man wathikiriria ko ni ndahoyaga muno na kuhinga muno that is the second thing deliverance by transformation uikare hare kiugo-ini ukanitha-ini ufundithie kiugo ukorwo dedicated disciple hare ukorwo uraforo kiugo then kuma haure stage ya gatatu ni deliverance by conformity iyo ndamaanisha atiriri iyo ru niwe
ti muhunjia gufundithia kiugo ri na gufundithia kuhoya ri ru niwe it is your responsibility we binafsi o take that opportunity we nyumba ugakorwo ugathoma kiugo no kahoya process ya gukurwo exactly ndo eyo ni part yaku mama magikekaga hena part yaku mwenye na ndĩreciria na hau fasting ngũcinĩ tegegia mũndũ tondũ the more wehinga no kahoya ri wehererwo nĩ inamana wehererwo nĩ wehererwo nĩ wewe mwenyewe utige gukorwo nĩ Ngai ũrathamaka thĩinĩ waku wehererio mũndũ ngwiciria nĩ hakwa hũthĩte mũno na nĩkĩo tũcarijaga andũ matoĩ kwĩhinga ng'ane matahoya mũno makona challenge especially because they assume after I'm delivered then I'm off the bondage akariganĩrwo atĩrĩrĩ Satan nĩ hĩndĩ rĩu akoragwo ũkĩrĩte tũrarenda gũkuonithia atĩrĩrĩ ti possible so being delivered kuga completely ati kiundu kiria gitikũgeria gucoka na kwihanania na huno nikio ukora ona mundu thai muhonoku still ni akora thiini wa undu uyu na tono na andu ahonoku magithie magikwo deliverance undu-ini ucio no agakuhonoka ri Shaitani akamenya nduri hindi ungithie mwena uria kana uthie wikwo deliverance ngomwo nduri wa mwena uria wa mwena uyu wakwa nitho uthie mwena uria ringi muri mwe no ndukuhurirwo wi gwakwa so I think no wega kwira andu atiriri in the whole process ya mundu ina bata muno ona wikitwo mundu macio mothe exactly actually niko guga atiri ora uga thank you baro uga complete deliverance no thikiriria ora uga ati deliverance what the spirit ya umai ado nikionaga meka they always done deliverance the same spirit over ikaruta over and over again because that deliverance is not complete deliverance ni ora uga atiriri ugathie ukaruto spirit ugaikara handu ugafundithio kiugo no thikiri and then the third one ugakorwo handu we mwene you binafsi ri ukoya responsibility ugakorwo na dedication wina mathaa maguthi kanitha wina mathaa maguka we nyumba ukahoya ukahinga ukaririra Ngai. That is not complete deliverance. Na gutoi akurira ngoma. You cannot be all over your phone. Ucoke ujire atiri tene urorira ngoma nawe mwenye no uretwara site-ini icio riu kugeria kurwa kamera honokire view kana atwikire na wenda wega ri you stay away ugakorwo handu ndugetikire guikara handu wi wika ta wihingire nyumba no thikiriria don't go there ndugetikire gukorwo wi wika ona kabauthi wi kanitha-ini uikare kanitha-ini to wi kanitha-ini it's very hard waje kurora pornography so you need to be in a place whereby a spiritual environment and then you have a spiritual confider no thikiria kwina pastor and a mature believer aguteithia in case wakorwo handu ru ukona ru ni danyito I need to do this no muhurire thimu no thikiriria so that's what I would advise people ino roho ni roho na ino roho ni nyitite andu ingi muno na inyitite destiny nyingi muno na inamaliza watu ado mamenye masturbation behind that masturbation kana punyeto ne spirit ya ngoma how eda kukunina destiny yaku eda guku kira kioho eda gukunina eda gukunina tu ugika masturbation no ukore ukihika kana ukihikania of course you can yes kwena ado na me marriage meka masturbation no thikiriria no kiria maremeto kumenya the moment you have a husband or you have a wife and now you are masturbating you are not 2 you are 3 kuna wewe na bwanako ama hena modo invisible no thikira so you have invited that person to your marriage bed and then now uwe modo aikone mutumia rako manake unapata now he's taking care of your sexual needs ugaona how ndoa inaanza kuvunjika kunaanza kuwa na arguments at the end of the day ngoma reda kunina na kuraga kogo iyo marriage they could stand they will stand kogo nikyo drauga iyo spirit ya masturbation ni aikokwe you are married and you, as a man kana mutumia we under that bondage you need to break that bondage you need to break that bondage and muikare hamwe na muthuri waku na mutumia waku na mukore andu agucokerera Ngai haya uyu nake utahikite na utahikanĩtie ri no agwa mutago-ini wa kwaga kwenda kuhiga kana kuhikania ngikora thiini wa masturbation ni no kwaga ni undu wa riri apart ino roho ri to ndrenda tu gukoma nawe ni muthuri waku kana mutumia waku
kogo ndakwenda uthio kahike kana uhikanie tondu already wina mutumia kana let me give you an example kwe murata wako aye muiretu endaga kuthie arena anachumbio na watu wengi lakini oleki ngiuria Ngai niki Ngai akinjira ati ni muhiku one mona physically ri ni muiretu muthaka na ndai na bete no spiritually wa murora ena bete kogo ando moka kumuchumbia ri matiko muhikia no kumuhuthira tondu already ni married kogo woka kurio ri roho-ine gwatuika wina mundu she's married no roga nduri roga nduri but you are married kogo guti uria ungihikio kana kuhikania ona wahikio kana uhikanie that marriage will not stand. So when you in masturbation that means kiroho-ine kuikaine wina mundu kuikaine wina mundu ati barothi njethera mundu ni ndiuragio no agakurio turukiroho-ine kuikaine kana no rio no mundu ucio amuhuthire kana ona ndaguikara. Yes, that's the end of it. Narigato ni uri onge utaroneka. Gutuikaga ati andu acio mataroneka ona ni aruti wira wega hiyo na gukira aya the human now mundu uroneka. Is that true? Remember these are spirits. No thikiriria na spirit icire kabra mundu spirit yuke gwaku ituke ni muthuri kana mutumia waku ri spirit yo ni guthomete. Ega guthoma ikamenya uyu endaga atia uyekaga uyu endaga uyu no thikiriria it has mastered you ko igiukari irakwekira urenda it comes to fulfill your desires kana yoka ku fulfill those desires so niramenya uri urenda koguo and then the funny thing I could do irrigation na thakame ya Jesu ri na nduri you are not born again ri they could need permission. It will do what it wants to do. Let me just it's come a forced rape. It will do what it wants to do. No dwarere will do enough protection. No thikiriria koguo it will come and do what it will do na ethie. Yes. Yes. How do you relate with people hidden away in our masturbation, especially when you are a lady? How do you have friends? Of course you have friends. Of course wina arata kana hii no still ni ukona ihinda inene muno we weekend tondu no moke in time. Okay, rekira ngoda gukwira atiriri andu matimenyaga ni spouses tumeciragia ni dreams makona ukona for example eko ni muiritu arakoma na boyfriend yake mehumbaga sura ya mundu ui eko ni boyfriend yaku ona va sura ya boyfriend yako kogo wako mugecira ni kurota warota and then ona boyfriend yaku renda gukoma nake na tie no thikiriria as in they use deception nigetha maote kuku access because ndungikoma na mundu stranger ni boyfriend yaku kana husband yaku kana wife yaku makoya that phase kugakoma nake and you're not aware wokera muthiri waku nimerana na wewe koguo anjuria ati how do you relate to people? Do you have friends? Of course you have friends. Ndungiaga ukona friends no ino ikaga atiriri toni ndaririkana ngiruta wira kwa ndakorwo ngiruta wira rutaga wira na thungu koguo spirit remember ginya ni kuingirite thiini ira control maisha maku ukarora mundu murume wona mundu murume ri wamurora tu maitho-ini wamurora tu uguo ukamenya ni ndirenda na kwa hakika he's going to fall for you na mugukoma nake. Yes, na mugukoma nake runa mokoma nake remember ino ni roho ruona uyo mundu nae no kumutikira roho eyo kwa muhiano tareke nguri he mundu kite story akijira ati maro macio moka tha kenda cia muthenya koguo wakinya kenda cia muthenya no toro ahana to kumunyita surprisingly yake yari about dragons and so forth kind of demonic things actually no masturbation demonic it's demonic wanekora kundu atiriu ni gukinyire atuika undu ucio wa kugia muno ati maro macio makoma na at any given time. Okay, guga tiriri maybe ucio ni case yake different no maroho maya reke ngikwira atiriri do you know what they normally do ni mekaga atiriri ria wathi wakoma ri he stage itagwa atiriri wakoma ri kwi stage before you go to deep unconsciousness ri before we get deep sleep ri between deep sleep and between consciousness and deep consciousness how kamwanya kauwe maro macio moka nigetha ma control mind. Remember ke mind-ini mara control mind ona makoma na ni mind mara program tondu na wokira wa masturbate ni mara programmete maisha maku ugu kogo maro macio moka ria mundu akomete
anytime. You can sleep during the day or during the night. Hede wakoma re, wakoma between before you get deep betako dita, before you get deep ukomete deep re. Nigetha magoka makabie ko manipulate mind yaku. Either no makome nawe kana makuhe those dreams. They can either sleep with you kana makuhe dreams. Kogo mao kama can manipulate mind. Kuna venye nafanyanga projection kwa akili yako. Mao project a dream. Mara kuonia nitade nema. Yeah, magekogo. So they can come, but they don't have a particular time. Or they are wako matodwarere. Aiko otuko. You can during the night you can say digoko motuko. Goko ma mudenya. Magoka mudenya. Uge mudenya ni goko ma. Kana uge mudenya digoko ma goko motuko. So they come anytime. When wakoragwo na boyfriend before these things came. Yes, I used to have a boyfriend. Darina boyfriend. Darina boyfriend yakwa darina na mudhogo. Twakoragwo nake. Okay. Now there comes another question. Waima Kenya. Uma Kenya le. Daumire Kenya 2015. Nidugo donire wira na Royal Caribbean Cruises is a Florida, is a company based in Florida. Ni company ya Mary. Giona wira madomire China. Madomire China niguo twayaga ageni China tukamatwara Japani na airlines nyingi muno tukamatwara Fukuoka, Kagoshima, Nagasaki, Sasebo kwina airlines nyingi muno tukamatwara ginya South Korea and then ginya Philippines. So it was a 7-day cruise tukamatwara oguo tukamacokia China tukoya ageni angi. Kogo 2015 niguo ndathire ngiruta wira kuria China na how I think I can explain he wofia ndagerire how Ria ndakinyire ku ri remember Ngai ni ahonokia na riu ni ndimuhoi muno. That is 2015. 2015. Wemba guku masturbation ile kana 2015 yathirira guku 2015 April kana June niguo yathirira guku Kenya. Ngai ni ahonokia ni ndahonoka Ngai ni aduta 12 years sorry. Dabira 12 years God delivered me when I'm on that years. Okay. Yes. Yes, that was 2015. Niguo ru ndahorwo na ndikara mieri ganona ndona wira wa Royal Caribbean Cruises. Ru ndagithie China. Ndathi China ri ru ni ndahoya muno ndahoyaga muno na ngire ndahunjagia ku thini. Ndeku ri wiki igire ciathira ri utuku umwe ngiuma thini wa mwiri wakwa. Ngiconfront he mutumia okire. Eku aki Astro Project agiuka thini kuria ngomaga. Astro Project ni riri adu arogi kana chawiri kana andu ngoma mekaga atiriri makomete ri mena uhoti makuruta spirit yao makaruta spirit yao ega travel kogo no yume ha spirit yao ethie Europe ethie Asia ethie kundu guothe eke maundu maregwika kuraga gwika atia then marikia mission ciao spirit ikaingira thini wa mwiri iyo ni Astro Projection kogo ndi haria ri riu ndi haria nyumba ri ngomete ri ru roho yakwa igiukira ru roho yakwa ru nani ngiuma thini wa mwiri wakwa ngirugama. It's called Astro Projection. The Holy Spirit can give somebody that Astro Projection. Ezekiel ungithoma Ezekiel wega no kuona use to do Astro Projections. Kogo ndauma mwiri wakwa ri I was confronted na spirit ya mutumia. Ucio mutumia akinjira atiriri muiritu utige gwika uria ureka. Nuragia maroho na ngoma guku. Utige, you need to stop doing what you are doing. You are disturbing the demons and principalities in this area. Ni gwajirire. Ngira mutumia ucio ni digutiga kuhoya akinjira ithio ningi tutumaga meri yanyu igutukire maini maya thayo safe passage ngimwira ehe ni Ngai wakwa akinjira ehe anjira uguo ni ngimwira ni Ngai wakwa ahotithagia tutukire guku wega biu akindora agikira kumbe mari eri mutumia ucio na mundu ungi ndimwitaga warlock mari eri ucio ria ndarega kuti amurisha mutumia uyu wi ucio mundu ri akiambia gwita demons akiambia kudu incantations agita ma demons reke ngikwire barothi ni ndonire hundreds of demons ciukite cigoka haru ndi nigetha cinine ria ndonire cioka ni ngirigo ni kwaria ni ndacirorire no kumaka ndamakire no Ngai no reke ngikwire ndaiguire ruheni ngiona marikere macukathi na makirina demons icio ugo niwo Ngai asavire kuria na Ngai akisave na mutumia ucio matacokire guka kunjira maundu macio kogo ndiku ni ndarutire wira muno 2015 kende kutawira na ndahunjagio ku 2018 ri ndiku ri
hau niho Ngai yanjirire 2018 akinjira Wangari ndenda uhinge na kuhoya thiku ithatu wihinge thiku ithatu wihinge thiku ithatu ndukare na ndukanywe thiku ithatu ngimwira ni sawa ndamwira uguo hwaini ucio ndakinya nyumba yakwa ngimuria atiriri wanjira ndihinge thiku ithatu ri ino fast ri ngumita atia akinjira atiriri uga reke andu akwa mathie reke andu akwa mathie let my people go reke andu akwa mathie ngiririkana uguo niguo Musa erire Fero ati Ngai mwathani ekuga atiriri Farao arauga ureke andu ake mathie ureke andu ake mathie koguo ri ningimenya uguo niguo nderwo koguo the following day niguo ndambirie Esther fast that was on May 18 2018 hindo ndi China ngiambiriria tugithiru Philippines ngiambiriria Esther fast the first day kihoya muno na no ndaruta wira no menya ku ndi mpishi ni ndona makeki ndona ki kwina irio ku ni ndona no njirito hinge nikati koguo the first day kihoya muno na ngihinga the second day ri ndaumira lunch hour service ya lunch ri ya gusavwa ageni ri ngioka haria ngomaga ndoka gukoma barothi ri ngomete haria roho yakwa igiukira ringi yokira ri mundu agiuka akinengera safigiri akinengera akanipatia funguo mbili wakati alinipatia hizo funguo mbili wakati nilishika hizo funguo nikapata mamlaka maandiko inasema kwamba Mathayo 16 mlango wa 19 unasema kwamba Mungu anasema watu wangu nitawapatia ufunguo za mamlaka hizo funguo watafunga na kufungua hizo funguo watatumia kufunga na kufungua koko dada nyitresha ficio gigia na mamlaka daga na mamlaka ri reke gwire barothi hararu de giona riu bahari imefunguka giona bahari imefunguka na ku thiini ku iria-ini thiini giona miruthi itatu kana maroho matatu giona maroho matatu manene moete form ya miruthi giona karia kanini kekuria no guthi karathi na mwitio na power ukaigua kinya guthi umithire wake kwina power ekuria ngiona medium muruthi ekundu kungi onake no guthi ni gupatwa rapatwa ena ukimona ena power riu ngiona the giant one ule mkubwa sasa onake ekure iria-ini munene fiu ni beast arapatwa no mwete form ya miruthi karia kanini ri gakiuma kuria kauma gagiuka gagituria maru na gakirora mbere ucio medium ri akiuma kureuma agioka kwina mwenzake agituria maru na kirora mbere ucio wa gatatu aumire kureumire agioka haria hakwina acio angi agituria maru na kirora mbere kogo kwina small medium na munene othe marorete mbere uyo munene ri agitani akindora haria ngomete agitani akirora haria ngomete giona haha ni skeleton ama ni mifupa ni skeleton akindora ni ndashugurikire nake na then kuria giona kuria irima-ini na kuria miti-ini giona andu makiuma andu ingi makauma andu ara mauma maraingira raini no guconga iraconga makauma makingira raini no guconga ro mutheru akinjira ati acio ni andu akwa ni marekererio na merekeire matu-ini hau barathi ngiuga atiriri haya I was told niseme let my people go reke andu akwa mathi Fero reke andu akwa mathi na ugo nigo ndaugire kogo ndamanisha tri kwina power the word kiugo kia Ngai kina hinya munene muno kina hinya wa kuohora ni ndaugire oguo na andu makiohorwo riu ngimenya kiugo kia Ngai kina hinya muno ni kwira ucio wi hau uratuona kiugo kia Ngai ki hinya muno na maita maingi ni tuthia kundu gucaria mahinya tugathi kwa nganga gucaria mahinya kana okura tugithi mahinya ida makuruta wira ida magutwe mahinya kana tute mabiacara maitu kana turathimwe no andu matioi koma ati Ngai ena hinya maandiko marauga ati at the mention of the name Jesus every knee shall bow at the mention of the word every knee iyo miruthi itatu maroho macio matatu they had to kneel down no Jesus has the power kneel down andu acio makirekererio kogo ni gukwira cokera kwi Ngai kiugo kia Ngai ki hinya ti kia tene na tene kiugo kia Ngai kina hinya ona umuthi it can be applied for today kogo dauma hau ru dauma hau 2018 after there gioro transfer gitumo Europe
That was now githiru 2019 gitumo Europe join meri igi ita Horizon taga Horizon is a Spanish brand but part of the Royal Caribbean. Kogo dathi kuria twakoragwo Greece twororaga muno Greece in islands nyingi muno twororaga ku tugathi Spain tugathi Italy, Portugal, Turkey nitwathiaga mabũrũri macio ndiko ria ndathire my first assignment ko Europe ria ndakinyire ngingira meri rudina bag yakwa ngingira meri ro mutheri wakinjira guku nduguikara wangari guku nduguikara ni ndiacugurikire nake ni ngingira ngiruta wira wakwa na ku ni ndathire na by God's grace makindua pastor tondu ku kwari na fellowship ya Spanish fellowship. Dakinya ku makinjira I begin an English fellowship na ngiambiriria na ngiambia gutuika ku minister ku kwa English fellowship kogo ria mena Spanish fellowship yao ri ni ndathiaga maka interpreter aikara nani hamwe nani aka interpreter ria marahunjia no ria ndina English fellowship ri ni mokaga but they didn't need an interpreter because they would hear me because they would speak English no de ku kai ni anjirire hindi mwe njikarite oguo twi Spanish fellowship hau barothi Ngai akinjira ru ndi hau interpreter wakadokire hindi odokire kogo ni ndiraigua uria marauga kogo ndi hau niguo riu roho mutheru anjiri atiri Wangari akinjira Wangari ta wirore wega ngirora ni kara iriku ngimwira ni black akinjira did I make you black by mistake ngirigwo haya anjuri atia ngirora aria twina ngiona ni athungu akinjira Wangari eko ndenda gutwike taya igia kumbiri na ngothi yao na ngwe tangi yao waritao ni ndakumbire wira waku we Kenya wira waku we Kenya ucoke Kenya ugo nigo ndacokire Kenya na ngiuka Kenya riu ndoka Kenya ri hena bara ngwenda ku na niguteithia mundu ria ndokire Kenya rimemba Ngai ni anjira njuke Kenya ndoka Kenya ri he mafuku ni ndarutithire mafuku meri kana matatu na ngiambia kwendia mafuku makwa ndambie kwendia street ni ngedia conferences na andu makauga ati nake ni agurukire ni undu atiga wira mwega oka kwendia mafuku no ni Ngai anjirie njuke nyendie mafuku barothi no ndi hauri he bare mwe damionire na bara ino ni a ilinistusha sana ndi hauri gwakinya thaa 8 cia utuku ri thaa 8 cia utuku gwakinya thaa 8 cia utuku roho yakwa igokira ukaihura utheri bedroom yakwa waihura utheri bedroom yakwa ri mutumia akaigura murango rimama amefanya astral projection akaigura murango agoka haria ngomete agaturia maru oka na gitamba ici tamba andu mabanguthaga nacio metha mekirite mai tablecloth agoka kanjikira tablecloth haha na ni da ajikira beneath my nose ri na nusa fumes nikinusa hizo fumes na nusa fumes and then nakuwa unconscious ohede cio the barothi mutumi okaga thaa 8 cia utuku ona njuge thaa 8 cia utuku ngukorwo ngihoya ngome thaa 10 mutumi no aguka no riria akinya bedroom door yakwa athi kuhutia murango autia murango roho mutheru akanjukiri akanyonia mutumi agiuka agoka haria gomet agaturia maru gitambe akaigirira haha nini ndahoire mahoya mothe barothi ngihoya mahoya mothe na ngihoerwo muno na ngihoya na ngihoerwo na ngihinga muno week by week month by month ucio mutumia neokaga na hindi imwe this case ni nderete a friend of mine a very close mature Christian ndamwirite ni ndaciaga nake maundu ta maya ma kiroho one day ri ngimera kanitha hwaini ri roho mutheru akinjira atiri umuthi Wangari ri he mutumia he mundu aguka he umuthi nukugia na mugeni no ndanjirire mo no uria aririe na unease kogo utuko ucio ngiukira thaa thita ndokira thaa thita ri ngiambia kuhoya ndahoya ri wakinya thaa 7 ri ngigwa mundu akiringaringa nyendete kuhoera sitting room yakwa ngigwa mutumia akiringaringa dirisha yakwa ti mutumia ngigwa ta kindu kiaringa dirisha ngicira ni nyau ngiendera tu na mahoya ngigwa mundu abisha murango wakwa ngicira atiri kai niki iyo ni nyau ehe then ngigwa voice mutumia akiuga atiriri nisaidie ngirigwa hai irathi thaa 7:30 guthi kwa security rate yakwa kuhingura curtain nigetha dirisha nigetha ndoreri ngiona mutumia ubanitio guo hau na ndirota kumuona wega
ndamurora ngimuria umite ku akinjira umite Saika aria moe Saika na njikaraga Embakasi Utawala ri is a long distance ngirigwa ati o mutumia kuma Saika na kuria njikaraga ri guti andu mangimuteithia because anasema nimsaidie arenda ndimuhe handu ha gukoma ngiuga ehe ngimuria wetagwo ate ndanjirire ndona uguo barothi ri ngiuga atiriri ai hapana ngimwira mimi sitakufungulia mlango niguo nderire mucio mutumia ndigukuhingurira murango ucio mutumia akiuga basi kana agithii athie 1 week later ri uria murata nderaga bara ino uria ndirahurana ri akihurira thimu akinjira Wangari uka haha uigwire ng'ano na ng'ano ino inakuhusu wewe ko ngimwira ni sawa ningithi ngiigwira ng'ano Dadi kuigwira ng'ano ri riu ni mundu wa Kingdom of Darkness amearestiwa akiambia kuga uria mahuraga bara uria mendaga kunjuraga na akiheana ng'ano yake hau ro mutheru akinjira ati murie uria makuragaga moka gukuraga ucio mwiritu agiukira akioya gitambaya agikira dawa akiuga dawa eno turutaga iria-ini baharini na nio twikiraga gitamba-ini giki nigetha tugoka tugakuraga na hindi ciothe tukuigirira ha kwina matu na mapua ri you become unconscious no gakua tutiga ni wakua no kumunita kiroko ri tugakuona you are alive kogo tukite maita maingi muno tukageria gukuraga tukaremo ni gukuraga kogo morini ri ayuka physically munene witu guka agwikirire thumu ucio mutumia okire gwaku kirega kumuhingurira ri okite na thumu enda gwikira mai-ini kana irio-ini akunine renda igwire uguo ri ni ngicoka nyumba gwakwa ngiuria roho mutheru atiriri niki mbona hukuniambia hivi akinjira atiriri I was teaching akinjira atiriri I heard your enemies I heard your enemies asking each other which God will deliver this woman from her power ninge yuri akota kuhora mwiritu twenda kumuraga ngeya kiji ni ndaigwire thu ciaku magibanga koguo ndamabundithagia atiriri matie na hinya hindi ciothe moka makuraga ri ni I used to make you alive magoka makagaki ngamunia matie na hinya ngai akinjira ndamabundithagia matie na hinya na ngai akinjira ati uria ndabundithi akindwara Daniel 3 akinjira ndabundithirie Nebukadnezar na andu ake ngimonia matie na hinya wa kuraga andu akwa ane ngai akinjira ati onawe he kindu ndagubundithagia where are you I was teaching you nilikuwa nakufunza uaminifu wangu ndio kwa sababu wakati adui alikuwa katika mlango wako wa bedroom gagukiria ukamuona agioka agagwika uria agugwika hindi ciothe akinya bedroom do astro project akinya bedroom do yaku gagukiria nigetha umuone ngiya kiji I was teaching you about my faithfulness Brother ni damakire muno ngiuria atiriri ni ndakwira nilikuwa naomba sana nimeombewa unanielewa na nimekaa nafunga na Mungu aongei amenyamaza sasa nikajiuliza na je kama ningerudi katika dunia ama niseme nimeacha wokovu kana juge ndikohoya ringi uyu ngai ndikumwita ringi no thikiriria andu ingi hau ni omoraga ria ngai marahutukira magerio na ngai ndararia kana makona ngai ni mathurite so you give up thank you you give up kugo ngimenya atiriri ngai endaga gufundithia maita maingi ri twira gwatiriri maandiko inasema kwamba tunaambianga Mungu nifunze njia zako andu makaremwa atiriri ngai ndafundithagia andu na theory ni practical. If God enda kukufunza he is a protector lazima kukue na maadui Mungu anakulinda nao. If is a provider okaga ngai agakurehera no thikiriria koguo ri ugo nigo andu mehari ati nigo kumiria ndakumiriria kindu ki uragerera ri ngai ndagutigite he kindu ngai aragufundithia na arafundithia enemies yaku he kindu aramafundithia matie na power over you ngai hamwe nawe. I just want to encourage you with that. Oh, mathaa maitu ndiona ni guthira na nijire he mundu maingi muno ingiakurire na ciuria nyingi muno kiondo kigima cigimaine na muturire waku wakuma hideo masturbation ya na pornography na gutiga gwaku na kumenya ati ni watiga ni kuri tofauti ya kuga ni ndatiga na kumenya ni watigire does that affected your personal relationship love life? Pornography na masturbation. They are gutera time. They are affected muturire waku wa wendo serious. Okay, they affected they affected it never affected Today, are you married? No, I'm not married. No, kiria ngai enjikire ati ngai anjirire atiriri
ndigatengere akijira we Solomoni no akijira we Samsoni ndugatengere marriage ndukage na ndereira akoya vision yaku rathikiria ngia kija maida makinya ningakwira maida makinya ningakwira no what happens about the riri andu gitani aria mageragira oguo acio no matengere mathie mahike and that marriage is not meant for them rathikiria and then they are your marriage faili kana ikora na abusive marriage tondu onio metumire rathikiria ino roho nio ya mapushire mathie into those marriages how old are you? I'm 40 now. Did I make a 40? It is okay. It's okay, no problem. But not only with the I have encountered so many people, man, I masturbation, pornography, but go back and tell time when I'm going to take serious na kehiko. Ugakoraga mundu ucio eri gitogo we 40 no mundu ucio ne arona ta thiete hathara ya gukorwo ni ari na choice ya gutungatira Ngai gatene na korwo ni ambithio tungatira Ngai gatene ri hihi ni angihotete ginya kugea na family gatene ugakora he miaka yanangirwo na maundu macio korwo ni ahotire kuheta maundu macio hihi na ihenya it would have created enough time ya mundu ucio gukorwo akihota kugehio na mucio on time ikionania hathara iria mundu athiaga wane kora maundu-ini mana ndroima na ihenya na ni ugwenda urigiriria na pation ni kuri hathara mundu athiaga kwi hathara uthiaga tondu atiriri those 18 years ri he maundu ingekire Ngai na probably ni ngiamenyire who I am sooner because now I know who I am those 18 years ni ngiamenyire ni ndio na wira uria Ngai anjitite na mabuku ma ni ngiandikire tene no athikiria no miaka yo yothe yora ri mandiko mugite Ngai ni acokagia miaka Ngai ni acokagia he restores the years kogo ni iyo miaka ngomo arire ri Ngai ni akumicokia no wewe kuhika aketutigicio thaisi ndio ukuria no ukona andu makio pero ndio natũrĩri na no amia nĩ tũrakwĩrire tũgere in case wona mũndũ mũhono kuega mũndũ endete Ngai ũgatũrĩria agacokia hau tũkamenya kana nĩ tũkũmũria nĩ mũndũ nĩ arega gũcokia niĩ ma nĩ ndamũria ndĩrutĩire piu nĩ arega gũcokia o ahana ukwenda gutungatira Ngai tona ndarora mabuku marĩa ndĩkĩte haha nĩ kuretwo Shadows of Triumph ifukurithaka muno makiria na ndio ni kuridigira spiritual combat mastering the art of warfare in the spiritual realm ifuku igenda guthoma muno makiria hena the power of transformation ona rino nyende kurithoma na nijira andu ati gutiri mundu mugikiro enough ati ndarathoma let me tell you kira gituma Saitani attack mundu muhonoku ni tondu mundu muhonoku aingi meciragia ni oge enough kuhota Saitani Saitani ni acenjagia tactics uria ararwaga mbara last year tigwa ararwa mwaka uyu yes oguo rona kuke advance uge technology riu Saitani ara advance aigire artificial intelligence we yes tondu araigua ni kwa turorete riu no kwa kinyire mbere yes nigetha indo icio igioka akorwo already thiini wacio atwatake nacio ni undu wa generation ire roka koguo knowledge ni kindu gia bata na akorwo kuri andu marabatara ku impact na knowledge ina na muno makiria ni ya Christian fact urabatara kwihuriria kunyua knowledge nigetha uhote kumenya njira nyingi cia uria ukuhota ku attack Satan nacio na koguo njira imwe ya gwika guo ni kugura mabuku ta maya nigetha ugie na ugi ucio ni ndigo cia ibuku misaga ya mundu wothe roka harĩa-inĩ na cio cia mabuku ma kiroho tunathoma mabuku maingĩ twina novo nyingĩ cia maundu ma wendo na no maratukua no tugicithomaga you know I better speak that yes let me tell you nigetha kihiko kiagire tondu kihiko kiambagia na certificate utathomete uheagwo certificate ukiroingira kirathi ni ugathome so we buy a lot of books kuhota guthoma uria tugwikara kihiko-ini na uria tugwikarania na andu aya number 2 kiroho-ini Saitani aretha methods cia gũkwatak be it kuma muciĩ barabara-inĩ ino nginya ngari-inĩ ĩtondũ nĩ gũcemania na andũ mũndũ assignment yake aheirwo ngari-inĩ ucio tũraingĩra ngari umwana mũndũ kathiaga kuo mũthenya o mũthenya tondũ mũnia ngari-inĩ ya gũthia wa ngigĩ ndaingĩra thigaro ndiramũkora ndathiĩ keno arĩ o ngari-inĩ kaĩ athiaga ku ucio assignment okĩte gũgwetha koguo we akora atura ngari-inĩ tondu kunde kwa assignment ciake ire waga guthoma ni ukuona thina munene na mundu witu tondu no uhitwo na ngo ciothe wa kuhitirwo ngari-inĩ uhitirwo biacara-inĩ uhitirwo anywhere nginya nja wa bururi koguo ndiurira ri uhoro wake maybe no hutia raini one two just one sentence in a nutshell
ya tushitaga ri ndikumita case study kadimite synopsis. It's okay, synopsis. Shadows of triumph free. Shadows iramaanisha darkness, iramaanisha pain. Na nigerie shadows nyingi. Shadows of pain, shadows of rejection, shadows of warfare, shadows of curses. Icio of shadows ciothe ri ciari cia kunjuraga barothi, ciari shadows of triumph. Cia kuite triumph thiini wake. No thikiriria. And I'm whom I am today ni undu wa maundu maria agereire. So ha ni nyandikite rugano rwakwa ruothe kuma ndi munini na mabũrũri macio mothe hakuhĩ twendithiĩte nĩ nyandĩkĩte shadows of triumph na ngauga mystery of pain, success and humble beginnings. Rĩu nĩ ibuku rĩngĩ. Right. Na haha ĩno nĩ spiritual combat, mastering the art of warfare in the spirit realm. Niĩ maandĩko maugĩte Ngai atrainire David mbara kuhorana na witches, territorial powers na forces na rugano rwa miaka 10 na bara ya miaka 10 nĩ nyandĩkĩte those some of the warfare ngandika haha na uria Ngai aniderivire na lessons that you can learn. We hau ni bara cia kiroho urahutukira iro ni guteithia kana urageria nyika ya kiroho spiritual wilderness if kuri ni riguteithia reto spiritual combat ni nyandikite haha. And the power of transformation. The power of transformation no one is too small to make a difference kugerea nyika ni stage ya every mkristiano kana we hau uragerea nyika ya kiroho ndramaanisha ate uragerea pain na adversity we muhonoku nehe bara urahurana nacio kugo ino the power of transformation he system Ngai aroba haria wilderness ini iyo system ni Ngai obire miaka 10 maisha-ini makwa ngari kogo system yo Ngai expound ha it's based on a revelation I received from God. He system Ngai aroba ha na system yo ni ngoma rahura nigetha ndukaumire tani uria nyumire ni kumira nyumirite ru na ndumiriri ino na mafuguta maya kogo ngoma ndendaga te wa Ngai na gaikara ha na ageritie maita maingi kunjuraga ona he andu itana uga barothi ona ni ndathire nginya ndakuire na ngithie kwi baba as in the Lord akinjira njoke ndina wira muingi muno koguo ni ngirire maundu maingi na bara nyingi muno rere-ini na iria-ini koguo drama icio ciari bara cia kunina nigetha ngoro ndi haha nyumiririe mundu wi hau ko ibuku riri there's a system Ngai aroba na ngoma ndenda umenya iyo system ni riki na arenda akuraga wilderness-ini nigetha ndukaumire. Right. Mafuku maya already there. Mafuku maya okay, mafuku maya manini ta power of transformation na spiritual combat dead ya 500 ma Kenya. No shadows of triumph dead ya 1000. Wait a minute. Shadows of triumph dead ya 1000. Nene dead ya 1000 na ma dead ya 500 500 na heane kuria magigura. Mafuku maya no hurire thimu namba yakwa ni 0721 13 7271 0721 13 7271 ohe order na no menya uria magukinyira kana we hau we Kenya unda kugura you can buy nuria.com menuria.com no thi haria nuria.com ugure website o Google nuria.com kana othi haria Bazaar CBD haria Bazaar karibu na Moi Avenue Bazaar building oriririe Nuria hau kana mundu uria we kuja UK London kana kuri uratona we ngambo mafuku maya me Amazon-ini so you can just go and buy this book na oni support ni mo iyo ni ndumiriri ngorago ru nayo. That is my ministry now. Ndakena muno nigutendete gukwira gwita mundu yangu of course ukiriwa ya todo mudo okidire kweka ndo na family ndo unaenda kuhutia hau ndi na family ndi na family ona kana ndi na kana. My goodness. Yes. It's an opportunity guys ndiramiona kwa uraihu no nginya kwa mhono kudana qualification ya mbere na we mukore no to ya yana napa bado mbegora ifuku okugora ifuku ri tugerie kuyaria mundu itu ni twenda ngigo uguo na ndangenda njugi uguo no ri mweri no twende ifuku aragura no ri kuringana uri rari ndona no ri gura 10,000 umwirere ke gura madam ni nginya mafuku cio gura 10,000 ona no magura na 10 ona ke donate kanitha-ini kana conferences kana institutions in schools ona ifuku no gura mbeca icio cio kwenda nginya uri gura matano kana 1000 no gura mbeca icio cio kwenda na yungagura othikiririo anyway so thank you tushokera namba yako ya thimu. Namba yakwa ni 0721 13 7271. Okay. Thank you so much murori wa Farothi wa Thayo TV ngurekeria hau ni mweta tucire maingi masturbation ni kuri kindu gitagwo consequences
nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ũcemanagia namo wona weka masturbation, nĩ kũrĩ hathara ĩrĩa ũthiaga gatagatĩ ka maũndũ maingĩ marĩa maumanĩte na masturbation. Koguo no ndĩmwĩta o rĩngĩ tũcire na rĩu kwanja hĩndĩ ĩyo tũgoka tũthathaũre mabuku maya tũkanyita gĩcunjĩ tũka highlight tũgakeria gũkiunanga tũmenye ũrĩa kĩramini tũkũrĩkĩria hawa. Anyway, mũthenya ũmũthĩ tabarĩra kũrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center arĩa marĩ harĩa Eastern Bypass Kamakis wahĩtũka Fitch nĩ ũkũmahũrĩra thimũ moke magwĩkĩrĩre Terrazzo. Ndigwĩciria he mũndũ wĩkagĩra Terrazzo kũringana na ũrĩa ndĩmoĩ. Ngwĩciria he mũndũ ũngĩmakĩra wĩkĩri wa Terrazzo thĩinĩ wa mĩciĩ ĩrĩa tũraikara, thĩinĩ wa handũ ũrenda kũ-renovate nĩ wekĩrĩirwo Terrazzo ĩgĩkũra, nĩ ũrenda kwerũhĩrio thĩinĩ wa kĩwanja gĩaku gĩtũire kĩna red oxide kĩhana rendi ĩrĩa twekĩraga tene, nĩ tumĩte hau ĩkĩra Terrazzo. Reke nja yaku ĩkorwo ĩ thaka, reke harĩa ũrapaki ngari yaku ya thaka, reke harĩa riko cioro cikorwo ĩ thaka. Kũrĩa igũrũ mũndũ wĩna flat roof, apartment ciothe nĩ irĩ part ya kũrĩa igũrũ na stairs na gũkũ nja varanda-inĩ corridor-inĩ ĩkĩra Terrazzo cia Express Terrazzo Center makwendagĩria material ciothe iria ũrabatara, magacoka magwĩkĩra installation. Namba ya thimũ nĩ 0798330000 kana 0798008008. Nĩngũkũhũthĩria ciĩgiĩ Villa Max makoria kana Nisi Gardens Matu kuma kũrĩa kwa Villa Max Properties Limited arĩa maina kamũgũnda ke highway-inĩ gakomeire highway wega ka 400. In fact nĩo marendia raithi ĩrĩo ka 400 kuma Matu gũthiĩ ho less than 20 minutes. Na ndũkariganĩrwo kuma Thĩka gũthiĩ harĩa mũgũnda ũcio rĩ gũtirĩ handũ ũraingĩra na thĩinĩ. Mũgũnda ũcio wĩ highway-inĩ ya Thika Garissa Highway. Nĩ ndagĩka ĩmwe tu kuma Thatha Resort. Imagine no menya hawe nĩ gũtirĩ kĩndũ ũtangĩaka. Rĩu koguo nĩ ũgũka inbox ya namba ĩno 0798008008 kana warie na mail 0705327268. Wena weroka Kenya, Cool Palace B&Bs Limited mena fully furnished houses. Nĩ ũndũ wa gũkũhost we ũroka Kenya hĩndĩ ya holiday wena family yaku. Mahũrĩre thimũ 0748999000 okay homoke makohe bei njega na ũndũ wa mwenyenete magakũgĩra airport free of charge, kĩndũ gĩtagwo airport transfer, na kũu maragũtwara kwĩna wifi, lift, everything. Kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara mũciĩ gwaku gĩkũmahũrĩre 0748999000. Weroka vacation rĩu kana ona mweri ũkĩte kana mweri ũcio ũngĩ ona kana December book tene, ũndũ ũcio ũkorwo arĩ mwega. Ndĩkĩrĩrie na we ũrenda save nĩ ũndũ wa document ciaku ta title deeds, marriage certificate cia cukuru icio ciothe ũngĩbatara save twĩnacio mũigana ũtiganĩte, bei itiganĩte, kilo itiganĩte. Ũngĩbatara save box yao-rĩ nĩ fireproof, waterproof, indo ciaku itingĩingĩra maĩ, itingĩrĩo nĩ mbĩo na itingĩiywo. Tũhũrĩre 0798008008 0798008008. God bless you so much. Thank you nĩ gũtwĩrorera, thank you nĩ gũtwenda. Make sure no subscribe nĩgetha ũkorwo wĩ part itũ o mũthenya. Bye bye. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya. Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road. Ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market. No ndagĩka ĩmwe tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties Limited. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba tũthimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ.
Ndukamake, twi haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi turakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it.